Inoro miaraho mwanake wa ukuru wa miaka 16 gukorwo akwite muti-ini wa Gadamia Kirinyaga. Athuri kurio matuike itugeno muhari ureri wa ciana iria iri na wathe mĩciĩ-inĩ yao. Nendia thoko-inĩ ya Marigiti Nairobi gutabania mahoya ma kuhinga mwaka. Ni tariki 10 mweri wa Dithemba. Ngatho cia mwanya ni tondu uria thiete na mbere na gutwarana na ithue riu ciehanda thaa 7 ndoka niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria gukirite ihoru itura-ini ria Ngaria Magishugu county-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa kamwana ka ukuru wa miaka 16 gukorwo ucunjurite muti-ini wa Makadamia. Kuringana na ithe wa kamwana gaka megotiganite na murio mathaine ma kiroko riria eguthiite wira no acoka kuhurirwo thimu ekinye mucii na kora mwiri wa murwe gitina-ini kia muti ari na mukanda ngingo. Gikuo kiria augite ni gia kiriga ikua wa Boshi no ratuhingurira mohoro maitu ma Inoro miaraho. Itu ria kieha nirigumeire itura ria Ngaria Magishugu guku ni county-ini ya Kirinyaga thutha wa aikari kuhithukia mwiri wa kamwana ka ukuru wa miaka 16 na uria ni murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa anake wa Kianyaga ari muite ngitonyia nyaki ya ng'ombe ni ta be muthuri woka akijira njuke oka akiuga gereria muno amakite muno akijiraga njuke nyone ndamuria ni ndwi ndaranjira ribo ndoka ba anyonereria bare ugundona kamwana ke muti-ini gacuritu muti-ini. Kuringana na Christopher Kiura munene uria ni ithe wa munene Kiura megutiganite na muruwe mathaine ma kiroko gutari na thina o wothe nawe athie wira no thutha wa mathaa manini ya mukirathimo akimenyithio acoke na mucii na ihenya. Ngicoka kuburirwa thimu ni kandiraburirwa thimu ndina guku giconjo ni ndirendekana kuriku guku mucii ndarigwa ni katurabitanire na murage kana ni ate tondu mesira makoma kwa kwi murage ndego murage na aranje thai ndarigwa murage arakinjethera ki na thutha wa gwikinyia mucii atungwo ni mwiri wa murio gitina-ini kia muti wa Makadamia ari na mukanda ngingo baya bekana ni ati amwira na ari ni ona erikite kama murwa ama murwaru teya kinya bari tugikinya bare te bone ndiona ando abangaligwa nikakurathia ate ni giko kiria kirehete nganja nene kuri family ino makiuga kuri na mundu utafanĩtie ngero ino kuona egwititwo aikarite thi tigwita tondu muti mundu aneita aikarite thi aroneka no nginyo kuri mundu eitha arutire wira ucio tuguni kuonia mwana kio cuni takakuna mundu amwikire ngero acoka oya kamukanda athi hamwangi bau kweli mundu no ecurie aikarite thi tutire tuona undu wa muthemba ucu na nikio turia thirikari takoro no itonyerere ye imenye ithuthurie imenye properly kana mwana kio ni kuragwo agukaga curu aba kana ringi ni kucurua wecuritie. Aikari magiteta kuongerereka kwa ciiko cia njuragano gicigo-ini giki kuona no ciumia igiri tu kuma mwiri wa muiritu wa ukuru wa miaka 22 wa hithukio oragitwo na gutiganirio mugunda-ini wa kahua ari na bakianda etagwo Richo twana muiritu nake turakuria igito na bakahwane Ngiriambu we mwanake ungi muri muria Richo acuritie nake tugikora nake ecuriti gwake nyomba na tuna mwanake ungi nake onake arakwithira njira ya kiriga handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Ripoti yake hau gwikururia gwa thirikari nene gukinyagira thirikari cia county besha iria ciothe ithukiirwo nira hutia uruti wa wira wa thirikari icio na gukururia ukinyaniria wa motungata kuri muingi. U ni kuringana na gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga uria utongoretie mihango ya kurekereria maumirira ma uruti wa wira wa honge itiganite cia thirikari yake. Kamau wa Mwangi niwe uri na ripoti no na njira ndikiru.
Gĩikaro-inĩ gĩa kũrekereria maumĩrĩra ma ũrĩa honge itiganĩte cia thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ciarutire wĩra mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 nĩkuo thirikari nene ithiĩte na mbere kuorotwo nĩ kwaga kũrekereria igĩna kũrĩ makaunti ta ũrĩa ĩbatiĩ. Na ona gũtuĩka honge ciothe thirikari-inĩ ya gavana Mũtahi wa Kahiga nĩ igwetetwo kwĩyũkĩrĩria kĩhinda-inĩ kĩu, kũrengeka kwa mbeca iria ikoragwo itũmĩtwo nĩkuo kũgwetetwo gũkururia ũkinyanĩria wa wĩra ũrĩa ũbangĩtwo. Rĩu twĩrĩgĩte gũkanyita mbeca ciarĩ cia October, November tũtihetwo, na rĩu tũrĩ December no nĩ tũkĩrĩ na wĩhoko no igũgĩũka. Mwena na kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kuma thirikari-inĩ nene, gavana Kahiga arauga harĩ na makĩria wa ciringi birioni 25 iria ibatiĩ gũkorwo irĩ ngombo kũrĩ thirikari ici kũgerera thirikari nene na iria itakoretwo igĩtũmwo. Kũndũ ta devolution kũrĩ mbeca cikoragwo ta rĩu nĩ iracereirwo cia nyamũ ĩtagwo county governments conditional grants, ciria ciacererwo no nginya kũgĩe na challenge. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, rũhonge rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũgwetetwo kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene, Kahiga agĩatha arĩa marũgamĩrĩire honge itiganĩte thirikari-inĩ yake kũgĩa na ngirimiti cia ũruti wa wĩra na arĩa mararuta wĩra rungu rwao itemi-inĩ rĩa gũtigĩra mũingĩ wa Nyĩrĩ nĩ watungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo the leading county ũhoro-inĩ wĩgiĩ performance contract, na performance contract ũrĩa ndauga nĩ ngirimiti, we nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũruta, na ũngĩenda kũmenya uhoro wa performance contract hiyo wonekaga na wananchi arĩa tũrarutĩra wĩra. Oho Nyĩrĩ nĩ ĩtangathĩte kũrugũria mũtaratara wa kũngania woni wa mũingĩ kwambĩrĩria mweri twerekeire nĩguo ũgateithagia thirikari ĩyo kũrũnga kũrĩa kwahĩtana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ amũkĩrĩte afitha a borithi 230 kuma bũrũri-inĩ wa Haiti. Maabitha acio nĩ amwe arĩa mathiĩte Haiti itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ. Nĩ amatũgĩrĩtie nĩ ũcamba na wĩrutĩri wao bũrũri-inĩ ũcio, gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ na mũndũ ũragunĩkaga nĩ Kenya gũkorwo ĩgĩtũma maabitha acio Haiti. Oho marĩirwo kũhaicio ikĩro cia kana nĩ merĩirwo kũhaicio ikĩro cia kĩwĩra rũhonge-inĩ rwa borithi. Asanteni sana, karibuni nyumbani. Wish you well when you go home. Wasalimia familia zenu. We'll continue standing with the families of the brothers and sisters that lost their loved ones, and we will continue standing with them even and remember them even at this very critical juncture. And those who got injured in this mission, we wish them very quick recovery, and we know that they are receiving the best treatment to make sure that they get back to their feet as soon as possible and back to work. Lastly, let me say that the lessons you have learned should make you better experts. Now you are police experts. You know that? You are police experts. You are not the same. The knowledge you have achieved is beyond what you would have gotten in a class. So as you come back, you are leaders. Please bring that knowledge. Help us make the National Police Service better based on the values, the principles, the experiences that you got from this mission. We expect you to come back and provide leadership. And I just have no doubt that your future is very bright. Mĩhang'o ya ũkuui na biacara nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũgacĩra matũũra-inĩ ma Kĩamũthambi, Kangungu na Mũkindũri marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra cia waki wa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matũũra maya. Waki ũrĩa ũterebetwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya kumana na gũthũkanga gwa barabara, rĩu aikari a matũũra ma Kĩamũthambi, Kĩangungu na Mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa barabara ĩno kwambia gwĩkĩrwo rami. Ũmũthĩ tũ mwena wa Kĩangungu kũrĩa tũrathondekaga barabara kwĩna section yatigĩrĩirwo ĩte rami, nĩyo mheshimiwa arakorirwo agĩkinyithia na thirikari nene na ĩratuĩka ya gwĩkĩrwo rami njega, rami ya gũtũũra. Nĩ tũrakena mũno tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ injinia gũtwĩkĩrĩra rami. Nĩ tũragiĩkaga mũno, ona atumia bagĩthi mataneti aba no tũkuire tũtware mataneti rũkũngũ nguitĩra ikaranaga na rĩera rĩega twabũra
igacoka rukungu-ini ringi tukaribariba tukabura ringi inyumba irio twaruga cinia no rukungu nine ngunia ndirabura ngagumbiririo niketha no mabote kuria gutikire kindu kiaga ta gukorwo na barabara urauma haku njoga korarami koguo ithu tukenete muno na ona kuona ati ona okorwo nirarugamite negatwika bara itarari njega ni undu wa rukungu riu ni turithiaga twina heshima na tukenete muno. Aikari aya marauga makoretwo magitara hathara ni kuremwo ni kumiria magetha mao makiria riria kuri na mbura na ni turagieka muno bingo ya mbura indu iterumerekagia kuthithoko kagio turagiekaga muno koguo no tucokeri mwecimiwa jiji gacoki gitari ngatho na gukenerera horo cio tondu ginya ciana citu iria ciumaga balibali tondu ciana citu to kuma ciumaga Kirinyaga cirauma miena yothe igoka igakenerera guthomera kundu kwega kundu kwina access na kundu smart. Gwikirwo kwa rami barabara-ini ino ni kurehete mwihoko munene kuri aikari wa gukura na gutherema gwa itura riao. Aikari aya magitugiria waki uyu makiuga mari na mwihoko wa ati ona tabarira ingi iria merirwo hindi ya kambeni ni cikuhingio. Arafu kwena cukuru ya TVET iro itura riri itagwo Kiangungu Kirinyaga Technical College iro itura riri ria Kiangungu na gwikiro rami kwa barabara ino ni gukureta ciana nyingi muno itura riri na cukuru yo itu ni njui ni kuthie na mbere wega na twina mwirigiriro guku ni gukuthio barabara ino tondu riu ni kurika ni tukena muno tondu wa ciana cia cukuru ni kathia cukuru wega nigu turacikuaga agokoro ni thoko indo cia kumiria riu ni tukumiria wega barabara ino tutirari na nia ati no ithire na andu marari na nganja ati barabara ino no ithire rira mweshimiwa maaririe uboro wayo riria president yari Kiangungu andu mari na nganja no riu ni magite hope na makagia hope na wira wa Mr. Gacoki. Kurika gwa barabara ino gukirigirirwo ona gucenjia uthio wa matura maya. Gerifo Tera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Ene migunda ya ngimu ya eka cia kinya 4,000 mwena wa Kimorori Keno County ni Murang'a hamwe na aria methuguri-ini cia ngundu mwena ucio marahinyiriria thorobea wa migunda Murang'a na Ministry ya migunda kuhingurithia migunda yao iria yahingirwo o kuma mweri wa gatano mwaka uyu. Joseph Owashira niwe wina uhoro uyu makiria. Hamwe na maria ene migunda eno marauga matangihota gukinyaniria kuma o riria migunda yao yahingirwo mweri-ini wa gatano ni mundu kwendia gicunje giake ona kana kuoya ngombo thengia wa gukorwo ena taito ndangiheo taito na muthuri wakwa ni arigite gukua mwaka ucio rathirire na arikia gukua ni ndiraumire haha na mwana wakwa thiete kuria nigetha ngamacenjerie kiea kiu tondu ona nie no thie ndirakora migunda iyo irerwo ni ya thirikari na ni ndagurire na ngiheo taito na cito ni irorete gucoka macukuru kungikorwo migunda ino nginya January migunda iyo ndigukorwo mihingure ri ni kuga almost quota ya ciana cia Kimorori na Makuyu itiguthoma. Aria nao makoretwo manjia thuguri ya kwendia kana kugura gicunje kia mugunda guku Ngimu ari ni hamwe na mabroka nao magitigwo na kiagago agekira caveat ati guku ti mundu ngigura mugunda kana endie ona ungithie gwa search mugunda waku ndungiuma search oguo ni kuga migunda biashara ya migunda Keno ni rugamite. Maroria wa afisi nene ya migunda Murang'a hamwe na Ministry ya migunda kuhingurithia migunda yao oho makihoya gukuruhanagio riria matua ma bata macio maratuo. Ithuothe tugutungana haha twire areci atiriri angikorwo biũ ni uramenya maundu maria ureka ni maguteithia muingi wa Ngimu na muingi wa Makuyu ri toka wite mucamanio guku wi ta haha turi uke mugunda uyu wa Ngimu wi wite andu othe 4,000 umere mugunda wao urarugamirie niki umere mugunda wao uragayo ringi niki na ni mugunda kinya wina bikoni. Na njira thimu muikariri gite wa kamite ya migunda eno ya Ngimu Peter Kamande augite ni maranyitanira na surveyor munene hamwe na commissioner wa kaunti ya Murang'a na ona mweri-ini uyu migunda ya memba iria tari no cuke ni kuhingurwo mitambo-ini na fairo-ini cia thirikari otigeria ina ciuria. Kiribotera Inoro TV kuma migunda-ini ya Ngimu Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Washira.
Tukiuma Murang'a tuingire kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie ikinya rĩa ngirimiti ya ũiguano ĩgiĩ waki wa barabara cia matũra ma kaunti ĩyo ya Naikuru na rũhonge rwa NYS ya mũigana wa ciringi birioni 2.1 nginyagia cira wa kũregana na ikinya rĩrĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Paul Mushiri na Kefa Omwonya marĩ na andũ angĩ nĩo mahandĩte cira igoti-inĩ inene magĩbinga ikinya rĩrĩ makiuga rĩkinyanĩirio rĩtarũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩire honge cia thũgũrĩ cia thirikari. Mũcirithania Julius Nangea arauga cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 19 mweri ũkĩte, na KMCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja akiuga nĩ ikinya kana makinya marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Tukirie watho tugithia haria etagwo public participation tukiuga mbia iria ithuĩ tugacia ward kiti nicio tuthiaga tugeka public participation cia Naivasha ici nĩ almost 26 million tugathiĩ tukagayana matũra na tukiuga atĩrĩ mbia citũ cia barari tukiuga milioni 2 nĩ igwĩkĩrwo Imarisha na tukiuga mbia ici ingĩ nĩ igũthondeka barabara cia Naivasha no gũtirĩ andũ twaigire atĩ mbia cia Naivasha cioka icokio with national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Rĩu tũ igoti-inĩ tũka tũtarĩrio wega mbeca citũ ũrĩa irendwo ciĩke na nĩ cigana na no amaheire rũtha rũu marutire kũ. Angĩkorwo MCA ndangĩhota kũoversight kana ndangĩhota kũria kĩũria rĩ mũraia wa kawaida birioni 2.1 ti kĩndũ gĩa itherũ na nĩ mbia nyingĩ mũno ngwĩciria no ciĩkĩre rami kilomita na ndiũ nĩ cigana. No rĩu ũmũthĩ tũrerwo atĩ mbia icio cineo thirikari yũkĩrute wĩra na tũtiramenya atĩrĩ maiguithanĩirie nginya ha. Ũngĩkorwo ndũkũria kĩũria rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrakĩruta. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩkuruhana na wĩitangi wa gĩko kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, akiuga arĩa marĩnyitĩkanaga magĩka ũguo nĩ marĩoyagĩrwo makinya ma kĩwatho. Oho Wavinya no arutĩire mũkana abitha a kaunti ĩno arĩa makoretwo magĩkuruhana na ũici wa maguta ma kaunti ĩyo hamwe na kũmahũthĩra ũru, akiuga rĩu thikũ ciao cia mĩcoro ĩno nĩ nginyu mũthia. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake, Wavinya augĩte ona thengia wa thirikari yake gũkorwo yongereire aruti a wĩra wa gũtheria kaunti hamwe na gũtambia macini na indo ingĩ cia kũngania na kũiga gĩko, kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na gĩko makĩria. Masako nenda cia kuma ũmũthĩ iloli ila yokwa katika county government ya Machakos tuko na sheria. Na nataka kuambia sasa kutoka leo we are enforcing your sheria. Ukipatikana ukitupa takataka mahali hauko supposed kutupa lazima sheria ifuatwe. Kuna wengine wamezoea kutumia mafuta ya county vibaya and we have an audit report. Mafuta ikiwekwa ya kwenda kubeba takataka wengine wamefanya hiyo pesa ya takataka kama ni mali yao ya kuwa wanachukua pesa. Tunajua vile wanafanya, wanaenda hata petrol station, wanaenda huko wanaenda kupatiwa pesa kwa petrol station. Nikwambie here there is no mass. Athuri nĩ morĩtio kwaga gũtirika ciana ciao iria ciaciarwo irĩ na wathe na handũ-inĩ hau ũguo metĩkĩra kũnyitanĩra na atumia ao kũmarera na nĩguo makahũthanĩria mũrigo ũcio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrigita ciana iria irĩ na thĩna wa cerebral palsy kaunti-inĩ ya Meru. Gũkĩrĩkana mĩhang'o-inĩ ĩno ti athuri aingĩ maronekana magĩtwara ciana ciao. Oho aciari arĩa marĩ na ciana ici marorio gũtigĩrĩra nĩ mamateithĩrĩria kuoya ibandĩ ona kandi cia andũ arĩa marĩ na wathe na nĩguo makagunĩka rĩrĩa kuonekana ũteithio. What we have been doing is a therapy program whereby the children come and we have therapists who are working on them, occupational therapists. Most of these children, if they are done therapy when they are young, then we will see some good improvement. Today we have seen, this last 2 days we have seen our men, our fathers,
And I want to honor those who have been able to come and been here with us. Yesterday we were in Timau and today we have been in Kerua. We have seen men coming in. Men are shy to come and hold a child who is drooling, a child who does not know how to be a good form. But we have seen a few men come. Hivyo wanaume mwenye kona mtoto ambaye ako na shida ya mwili usimfishe ama usike uoga, toka na yeye. Jaribu sana kumpeleka mahali anafaa kupata usaidizi. Kuna madaktari wengi, kuna foundations ili mtoto aweze kufaidika na atakuwa baraka kwako kesho. Hata kama huwa wanakuja mara moja kwa mwezi, inanisaidia sana sababu wale daktari wakinionyesha venye naenda kumfanyia Gifton huko nyumbani, naenda nang'ang'ana hata kama napata muda wa dakika 30 namfanyia therapy. Na nataka kuambia wazazi wenye wako na watoto kama Gifton wasiwe wadhani wanalaaniwa. Si laana, ni baraka kutoka kwa Mungu. Vitambulisho vya kitaifa ni bure. Ile hafla iliyopita tuliweza kusajili watoto 3 walio na cerebral palsy, na ningependa kujulisha wazazi kuwa hata mtoto mlemavu ana haki ya kupewa kitambulisho kama Mkenya yeyote. Thina wa ukui uria ukoretwo ugumeire aikari a matura ma Majoice na Kamururi guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu waya gukinya muthia na mubarabara ya kuma Majoice na kumira giathi-ini kia Mburi tauni-ini ya Murang'a ni gwikirwo rami. Mwandikito Victor Kinuthia ni akinyite mucemanio-ini wa muingi na mwene kandarathi na gutuhaririria riboti ino. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a matura ma Majoice na Kamururi wendi-inĩ ya township Kiharu matũire mathĩnĩkĩte nĩ mĩthiĩre ta ũrĩa maratũtarĩria. Na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtũthumbũrĩte kahinda kanene mũno, tũkageria gũthondeka na tũgakinya handũ hangĩ tũkaremwo. Akombori magakorwo marathama nĩ ũndũ wa njĩra, tondũ ona mũngĩrũthĩria andũ harĩa rũgongo kinya ngari ona 4 wheel nĩ ĩremagwo nĩ gũthiĩ. Nĩ matura makũrĩte na gĩkĩro kĩnene kuona kũrĩ na ũingĩ wa aikari, ona gũtuĩka hĩndĩ ya mbura nginya riũa barabara ĩno ndĩgerekaga kumana na gũthũkanga kwayo amu ĩiyũire mĩtaro mĩnene. Nĩ ngoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ maĩ makuma mwena wa Mũkũyũ na makuma mwena ũyũ ũngĩ mothe moka magacemania gũkũ gwakwa. Rĩmwe makaingĩra kinya hakuhĩ nyũmba. Nĩ ndemaga mĩtaro, no ingĩcererwo hanini maĩ no mekũingĩra. No rĩu thĩna ũyũ ũkirie gũkinya mũthia amu mwene kandarathi ũrĩa ũramĩkĩra rami nĩ arĩkĩtie gũtabania mũcemanio na mũingĩ wa kũrĩa ĩratuĩkania. Barabara tunayojenga ni 1 kilometer in terms of length and 6 meters in terms of width. Tunashirikiana na ofisi ya MP kuensure that vijana wa hii area wamepata kazi wakati wa jenzi kifanyika. Turorio nyitanĩri rĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra nĩgetha contractor akona kahinda kahũthũ na barabara ĩno ĩthiĩ narua. Na tũkoria arĩa mariganĩtie na bara metĩkĩre kũheana mweke ũngĩkorwo hihi broti yaku kana mũgũnda waku nĩ ũhutĩtie bara wĩtĩkĩre gũcoka nginya harĩa ũkwĩrwo. Barabara ĩno nĩ ĩrĩa waki wayo ũkoretwo ũgĩtindĩkwo nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro, wona yarĩke gũkorwo na ũguni mũnene matũra-inĩ maya. Nĩ ũndũ wa maendeleo na wĩrutĩri wa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa tũracokeria ngatho mũno. Itũra rĩa Majoice nĩ gũkorwo rĩhingũkĩte wega na megwakĩrwo bara ya standard ya igũrũ ĩgũkorwo ĩna rami na mwena-inĩ nĩ hegũkorwo hagĩkĩrwo cabros iria andũ marĩgeragĩra. Naomba wakaaji wote walinde mali yote ni yao, sababu ile mali inatumika hapa ni mali ya serikali, ni ile resources serikali inatumia ndio kuinua hali ya uchumi ya watu hapa. Kwa hivyo mali kila kitu tumike mzuri, murinde contractor mzuri. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩte kuoya ihinda rĩa mĩeri 6 tu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Majoice Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho na thutha wa riboti ĩyo ya Victor kuma mwena ũcio wa Majoice Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a, tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie.
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tony the Garita, Shadia Gajuja Farm, Juja Farm, in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas, you know. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwederea nego tukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway. Kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 0031 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamaki stand for room T7. Shai mwadhani kwegera goshai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro thutha wa ceceni ya Inoro TV kumurika ciiko cia kura kwa makiria ma andu 10 kiambiriria-ini kia mwaka uyu matura-ini matiganite mwena wa Marĩira Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Riu maabitha a borithi unyitanĩri-ini na arunao a DCI mwena ucio mari itura-ini ria Kieni Marĩira mihango-ini ya guthikuria handu harerikana haya gukorwo na andu mathikitwo ho. U ni thutha wa kwerekerio ho ni ekwirwo aria marikitie guikio ngono ni borithi. Riu tugithi imwe kwa imwe nginyagia itura-ini ria Kieni kuu Marĩira tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro mwena wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira uria urarumanirira na mihango ino. Gatho ukinyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Kieni guku ni mwena wa Kangari Marĩira gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo no kiririkana kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni twekire ripoti ya mwanya ya uria andu makinya o atandatu aria ni aikiro ngurani kwanjia o arimi ene biacara itiganite o hamwe na abitha muhuruku wira wa mbiraru makorirwo makiura na njira ina kiriga gwatuika o mundu aumaga gwake hihi rucini kuma hau akagwo na kwa ihinda riri kuratuika kwina umwe wa mwikuirwo urakorirwo kuhitukira uthuthuria wa maabitha borithi na aria a uthuthuria arakorirwo akiranira haria harerikana hihi haya gukorwo na andu mathikitwo na angikorwo muhuri mbica wakwa no wakuonie ni hindi mihango ya kugeria kumburia hau harathie na mbere na harigiceirio ni maabitha borithi
muingi guku kuma matura matiganite ma guku mareira guthie Keni na nginyagia Kangari na kuma miene tiganite ya guku Kigumo marigiceirie haha marageria kwirorera mihang'o eno igithie na mbere ya kugeria kumburia haria mwikuirwo ucio arerikana arakorirwo akiranira ta kungikorwo hihi na amwe aria morire ta mangikorwo hihi mathikitwo ho na ni hindi mihang'o eno iratongorio ni maabitha a uthuthuria DCI no ona njira nguhi ni ngwenda kunyitanira na aikari na ona MCA wa guku Kangari kwiriria haha muheshimiwa guku niko Inooro TV hihi wita MC uria rugamirire itura riri kwanjia o hindi iria andu aya mamenyekire ni mora nginyagia mihang'o eno irathi na mbere hihi no tutaririe uria gukoretwo gugithi na mbere hihi thengio muno ni njitagwo Macharia wa Mirara ni ni MCA Muthure Kangari na njuge umuthi twi guku mwaka tomwe muthiru hena andu eri merikanire ni mora matiramenyeka kuria mari na thiini wa uthuthuria uria wikitwo ni thigari ni mahotire kunyita mundu umwe uria uratuika ni amareha haria harekuirwo ati niho mathikite mwiri ucio mathikite miri iyo ni andu atatu umwe ni ari wa obitha wa mbiraro acio angĩ erĩ ni ahuri biacara guku na umuthi nikio turakirora kana hihi ni tugukiona kana hihi mundu ucio hihi uguo igite ati ni anyitanire ati akiuraga andu acio tukionekana hihi ni tukuhukuria mwiri na nigetha mundu ucio akihote ukirugamio bao-ini na nigetha cira ugithie na mbere wa kumenya kiene na gitumi kia uhoro uyu ukorwo ukihanika wa cira otaguo MC Mirara arauga ona ithuĩ no gweterera mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrathi na mbere kwa ihinda rĩrĩ ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra nĩguo harĩkia kumbũranio hothe tũkorwo tũkĩona kana nĩ fairo ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhingwo ya andũ aya makorirwo makĩũra makĩria ma mwaka ũmwe mũthiru. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio kuma gũkũ Keni Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima iria yuikaine ta Marigiti guku Nairobi mena mwihoko mwaka-inĩ ukite wa 2026 ni ukugia na umithio ukiringithanio na mwaka uyu uria urari na moritũ matiganite. Makiaria hindi ya gutabania mahoya ma kuhinga mwaka, ahuri biacara ya marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi ikaigiririka kuigana niguo mahote kugia na umithio wira-ini wao. Festus Lango enohoro makiria. Makiaria marĩ thoko-inĩ ya Marigiti ahũri biacara aya marenda mwaka ũkĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩtacokie makinya makinyanĩru ma gũtigĩrĩra thoko ĩno nĩ theru. Ũhoro wa kĩara kĩrĩa rĩ nĩ kĩruta arugu ĩrĩa ĩtarĩ njega na haha tũrutaga irio twendagia irio cia kũrĩa, kwoguo rĩu harĩa hagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nginya tairũ, okorwo nĩ matangi magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ kũigwo harĩa wona maiyũra magoka magagĩkĩrwo rori-inĩ magathi kũrĩa marathiĩ. Harĩa gĩko gĩtithiraga hindi ciothe gĩko, ona wahota gũkora andũ marenderia kũrĩa ngoroba igũrũ ũkoria rĩu arĩa no marĩkĩendia nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩkũ kĩu. Rĩrĩa ningĩ ngari yoka gĩko kĩu gĩtiagĩrĩire nĩ gũkuagwo mũthenya rĩrĩa hawkers mekuo, ngari ciũkaga mũthenya ũgakoraga mũndũ indo ciake nĩ ihurunjirwo na ekũgũrĩte na mbeca. Ithuĩ tũcoketie ngatho nĩ hau tũkinyĩtio nĩ ũtongoria wa thoko itũ ona atongoria acio twĩnao thaa ici no tũmere mekĩre bidii gũtigĩrĩra atĩ ayuthi aitũ matinorĩra na nĩ mathi na mbere na gũfaidika na thoko ĩno na resources iria ci thoko-inĩ ĩno. Oho nĩ mongereire atĩ marenda ũgitĩri ũgacĩrithio icigĩrĩra-inĩ cia thoko ĩno nĩguo matigage gũkorwo na wagagu magĩũka wĩra. Wĩkinaĩ nĩ ũingĩhĩte rĩngĩ mũndũ agĩũka thoko tondũ mokaga thaa kenda ũgakora mũndũ nĩaguthĩrwo kĩndũ gĩake bara ĩno ya Haile Selassie. Maũndũ mau nĩmo insecurity ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ thoko-inĩ na gwakorwo rĩu na mũndũ mwaganu angĩũka gũkũ nĩakũhota kwĩhitha tondũ matirahota gũkabwo wega. Koguo no twĩhoe na rũhonge rwitũ rwa ũgitĩri rũikaikie magũrũ
uruta maguru ngunia. Thutha wa wonjoria wao gutuba hanini kumana na ndugamano iria yageire Tanzania thutha wa ithurano nene iria ciarĩ mweri wa 10 mwaka uyu, maugite indo iria ciokaga kuma bururi ucio ni cianjitie gukinya. Tanu mukuona ngari cie kuria cia mananathi cia macungwa manathi mura ni mega ni mara quality gweci situation ya bete gucenjia na tukuhoera thirikari ya Tanzania na Uganda na huko gwitu cikosi na thayo nigatuhote kurithania biashara wega tondu thirikari imwe ngega irio ino ngiriteithagia na thirikari ino nge irio no magituka ni makurehe bara gwiciria ginya a Kenya itu na Tanzania itu no mahote. Onjoria aya marĩtie hĩndĩ ya mahoya ma kũhinga mwaka marĩa marahandĩkire thĩinĩ wa thoko ĩno, mahoya marĩa marabangirwo nĩ ũtongoria wa thoko ĩno na kũhumbwo riri nĩ mũmbunge wa Starehe Amos Mwago na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na hau kabere Bishop Margaret Wanjirũ, arĩa meranĩire kũnyitanĩra na onjoria thoko-inĩ ĩno. Irio ciakwa ciothe cia mũgũnda ciendagĩrio gũkũ. Rĩu niĩ ndingĩenda mũndũ wathakara marigiti. Ona waga konyo na arĩa maiyĩraga na rori makua makarehe marigiti. So even me haha nĩ ndutaga mbeca, irio ciakwa nĩ ciendagĩrio gũkũ. Tondũ ndingĩrĩma irio nine nĩ magacia kwendia. Inde tiguo. Make sure tunaangalia soko mara mbili. Chairman, nataka kukushukuru sana kwa sababu pia venye Bishop Ben amesema you are very approachable na tunafanya mambo in real time. Tumesikia mambo ya mashimo yenye umesikia iko huku Marikiti. Chairman anaweza confirm na kuanga nimedonate lori yangu inamwagaga mawe huku akinipigia simu hata yote unaona Bishop Ben, na hii si kazi ya mbunge, hii ni kazi ya county. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Tukiuma Marigiti tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-inĩ ya Nyeri kuria rita njira ya kuhinyiriria a Kenya gukorwo makihimbiria umenyereri wa maria maturigiciirie. Trufena Muthoni gukorwo wa miaka 22 ari mihango-ini ya kubunja rekodi ya thi ya kuhimbiria muti, undu uria ambiriirie muthenya wa Jumatatu miaraho. Riu tukunyitanira na mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri Kamau wa Mwangi agetha akorwo agitutariria hihi Trufena ri akinyitie mathaa maigana gukinyiria riu. Kamau, mwaro ni waku. Wambui na hau waringiria niho ngukorwo ngikuhe ndaria ndagika eno ari ni thaa 7. Trufena Muthoni ni arikitie kubunja rekodi yake ya mathaa 48 na riu thabari iri riho ni ya mathaa ni ya kuhingia mathaa 72 ari mathaa 23 uguo matigaire tondu gugikinyiria muthenya wa rucio thaa 6 na ndagika 25 nirio Trufena akorwo aikirikiria mathaa macio, na muthenya wa ira tukiaria nake arakoretwo aurirwo muno no agakiuga ati gucenjia kwa riera gutirakimugiria we gukorwo agigitwarithia na mbere mihango eno, na tugukorwo tukinyitanira nake tondu mathaa riu meguthie o kindu mathaa 49 mathaa 50 akoretwo ahimbiirie muti uyu na njira na Trufena mundu rakwiroreire hwai no eurie ko taranoga. Ndiranoga muno tondu nijikite rekodi ingi na ngamenya niki ingika better for the next challenge. So it would be better than the last time. Na challenge ino uraemba kire tondu already ni wakoretwo uhimbiirie muti mathaa 48 ndagika-ini ino ni ukiritie mathaa macio ni urona to gukinya handu uge ni ndarikia gubunja yo mona maya 72 matigukinya matigiaga gukinya matigiaga na niki gitumite ukorwo giko niku create a platform yenye ni global tondu kwi voices nyingi itaigwikaga past Kenya past wherever ona ko tako ndirabatie guthie Brazil kwi voices cie ku Brazil otaithwe na matiraigwika, so ndirakiretaga a global platform ya solidarity ya ku lift voices cia ciana na cia people living indigenous peoples or people living with disabilities. Umenyereri wa miti ya kimerera na ndurire cia kimerera nikio gitumite okorwo kihimbiria challenge eno muno ni guthuthuritio kona ati ndurire cia kimerera na miti ya kimerera iri hateka-ini ya kuhuka na hari na bata wa mugambo ucio gukorwo ukirutwo tondu ni maundu mataigwikaga riu ona andu aingi matiui
specific communities shikoreto shiki exist na kwena mite specific orego naona matio iko na difference ya indigenous ke au moe to matio netio na matiguaga to ni maundu matianirio. Na mundu agikurora uguo ni arona hari guo wehumbite na igakorwo ire na marangi matiganite na ni utwirite ati marangi maya hari undu marauga hihi no ututaririe mwehumbire uyu waku tondu uguo niguo koretwo wikirite kuma riria wambiriirie on Monday. Uguo niguo njikiraga since 2022 ni reuse ici ni unscraps ni waste so the shida baganaga she reuse na show the share account 17 could represent the 17 SDGs share UN na also colors ni domegira colors to express my message ta black era mean African power, protest and resilience na yo green ni reforestation, regeneration and hope, red ni indigenous resistance and frontline courage na blue ni water protectors and ocean defenders. Na hare muiritu wothe uri guku nja no rakwirorera akarigwa atiriri uyu ni muiritu ureka uguo ni undu ayukitie na akorwa akienda gutengera naguo tari uyu niguo undu uria ngwenda gwika ungira ndumiririe ri kungikiria mundu wothe winja urenda kuyukia challenge ota yaku na taringi ni aretigera mundu ndagatigire tondu onakorwo twi different genders thina tawa riera watu kinyagira orimwe na the same. So na also onanie dabirie to hanini na andu makioya message ino kwa orito the whole world globally. So ona mundu no akorwo ana message nene igiteithia andu aige no neretigera kumira ni wega kumenya okindu kiria mundu agika kinini nikio gikoragwo kinene. Todo for example ria ndirakwira tanie plantete 10,025 trees iria shikoreto documented. So like if I planted 10,025 trees no imagine at 1 million ma plantete emwe muti umwe ina more impact, so everyone should do their small part. Na challenge no rauga ne yaku ya kere mwaka uyu na mucie ni njiritwo ni Nyeri niki kiratumire we ikinya riu ria guka ku breakera record yaku hana go set record njeru thiini wa county ya Nyeri. Mundu agiuma kwao ashere na korona na mathina ashoka kwa mucie ndirafatie gwika challenge Brazil no maundu matane kikamega marahitana ku Ministry of Environment, so ndirashokire haha na governor witwa akideithia kumaherereria na kila kindu na akiheginya space ya gwika na team makideithia ni gutuhete onakorwo tutingikinya kuri message tu no ithie ona ikorwo tutinathie. Thank you muno Trufena na tugakwendera wega thabari ino yaku na Wambui ucio ni Trufena Muthoni ni mwiritu okorwo wa miaka 22 na uria wihotorete ati kure kware kana riera ricenjie rihane atia mathaa 72 no nginya marithira na gukorwo iri rekodi njeru ya mundu uria wanahimbiria muti mathaa maingi muno thiini wa thi. Koguo mwiroreri wa Inooro TV no tuguthie na mbere na kwamba hema itu haha nginya muthenya wa rucio thaa 6 na dakika 25 kuria Trufena eregerirwo gukorwo akihingia mathaa macio 72 kuri we Wambui. Ni ngatho muno kama utugikihoka ati no guthie na mbere na gwitumenyithia na tugakiendithiria Trufena wega mageria-ini make na tugithie na mbere. MCA muthure wardini ya Mumbuni ya Rugongo Northern kana ya Rugongo niwe Anthony Kisoi ni ehitithitio thutha wake kuyukia uhotani ithurano-ini nini iria ciatafanirio tariki 27 mweri muhituku. Akinyitwo ugeni ni speaker wa bunge ya Machakos Ann Kiuswa au atugeirie aikari a Mumbuni ya Rugongo ni wihokeku wao kuri Kisoi akimuria kwiheana hari gutungatira muingi uria uramuthurire. Mwena-ini wake Kisoi ni acokeirie ngatho aikari ni kumuthura akiuga ni akumatungatira gutekumakania ni amamuthurire kana matiamuthurire, guku akiuria mbeu njithi huthio na mbere na kwiyandikithia ta aikia akura mbere ya githurano kinene. And diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of County Assembly member of Machakos County. On my own behalf, I extend my warm congratulations to the MCA-elect for earning the confidence of people of Mumbuni North. Chenye naambia watu tuendelee kuombea nchi yetu and we must stand firm. To our young brothers, I know there are young brothers ambao tuko nao, wengine tuligundua kwenye harakati za kisiasa, wengine hawana kura.
sana sana area ya Machakos Town constituency ilikuwa zimesimamishwa. Hiyo wakati ikifika, naomba all the Kenyans, all the young people waende wachukue. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ magĩte kũnina ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mwena ũyũ. Makĩaria mũthĩ-inĩ wa gũkũngũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ macakaĩte nĩ ciĩko cia maabitha a borithi arĩa marauga makoretwo makĩnyita na kũrekereria arĩa manyitĩkana na ciĩko ici gũtarĩ makinya maratacũkĩrio igoti-inĩ na nĩguo moerwo ikinya rĩa watho. Oho no makũmithĩtie athuri a itũra arĩa makoretwo makĩingĩrĩra macira maya na kumatua na njĩra itarĩ na kĩhoto. Tumekuja kusherehekea wale wanaharakati ambao wamejitolea maisha yao, wamehakikisha kuwa kila siku wanajituma kwa bidii kutetea haki za kibinadamu na kuhakikisha kuwa wale wananchi wa kawaida wameweza kupata usaidizi zaidi, wameweza kupata ile haki katika ofisi zetu za justice. Kesi zinakaa sana kwa judicial systems ambayo inafanya jamii pia waende wamalizie kesi zao kwa kutumia maslaha. Sasa hapa tumekuja kusherehekea siku yetu with the theme human rights, our daily essentials, tukiwa bado tunafanya awareness creation and sensitization kwa jamii zetu kwa haki zao. Tunataka leo washirika wote, visazi vya serikali, visazi vya usalama na zingine zote zifanye kazi ya kutetea haki za watoto na haki za kina mama na haki za kila mtu. Family imwe mwena wa Fihoni kaunti-inĩ ya Kwale nĩ retha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa nĩ wa mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 16 na ũrĩa wĩrĩga gũkorwo oragĩtwo na gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ Grace akuire kumana na gũitwo gũkũ mwĩrĩ wake ũkĩonekana gũkorwo ũrĩ na nguraro 46 cia gũthecwo na kahiũ. Family yake yugĩte arĩa marekwĩrwo gũtabania ngero ĩno nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya rĩoetwo rĩa kĩwatho. Kumwangalia shingoni alikuwa amedungwa visu ambavyo havina hesabu mpaka sehemu yake ya siri, kwa titi na huku kando ya mapaja. So ile kitu iliniuma sana kwa sababu hapa hakuna security. Saa 2 napiga mswaki, nikapigiwa tena simu na bwana Ezekiel kwamba chairman, yule mtoto nimemuona. Nikasema vyema. Akarudi akaniambia lakini amekufa. Kaanza kushangaa. Yuko wapi? Yuko mahali fulani. Nikatoka paka village ya Mwanae kumuona mtoto, ni kweli. Na toka hapo tukaambatana na maafisa tuliokuwa nao. Haya tukatamatisha zoezi hilo. Paka saa hii nikiongea kwamba tuko kwa matanga. Tugakihoka kihoto gĩake nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka kumana na riboti ĩyo yake. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũikĩria oro hanini tũgĩcokereria nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Angel, open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
cagũra Heritage Mabati Mills nĩ ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe. Now Wigo. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kiambia ugicarie kawira ino kiambia ugiake at least maica makiagagire hanini nuka kiundu kariu for example ngena kaundu kuhanikire ri na ro internet na tumitura ri nuko ngiguteithia ni no nguguthe nguo njie nie ukuona ringi na mwari wakwa ndireta na thina njira ya mundu umwe ithiagira gutuka riu nie ndi haha ngwire atiriri mutumia ni kwibanga FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mugithi. Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla es coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwanekita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togwe wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Ne Mugithi netucemanie. Nĩ twacokereria tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Anake a Anslot Korea Liverpool nĩ maramathire ũhotani hwaĩ marĩ ũgeni-inĩ ngucanio-inĩ yao ya raundi ya gatandatũ ligi-inĩ ya Champions League kũrĩa maragũthire Inter Milan na bao 1-0. Ũhotani ũyũ rĩu ũgĩtiga anake aya marĩ a kanana na point 12. He's been the one they've looked. Bao igiri gibindi-inĩ gĩa kerĩ nĩcio irateithĩrĩirie kĩrabu kĩa Atalanta kuma Italy kũmatha ũhotani wa bao 2-1 manyitĩte ũgeni Chelsea Gewi Stadium hwaĩ mbĩtĩka ya ligi ya gwetha kĩrabu ngũthi Rũraya Champions League. The Blues nĩo marambĩte kuona neti marĩa mbere kũhĩtũkĩra mũthaki Joao Pedro. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro ma Inoro miaraho. Ririkana wona ciehanda thaa 10 nigukorwo ngicokereria hana nigetha ngorwo ngikurehera mangĩ maingĩ maria marathie na mbere na kuhanika gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa thingo cia Kenya. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, gakwendithĩria miaraho miega.